Kwa mũtugo mbarathi cikoretwo cikĩhũthĩka mahenya-inĩ na mĩthako ĩngĩ ĩtiganĩte. No mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya cikoretwo cigĩteithĩrĩria kũhũrana na ũguĩmi na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Na ũmũthĩ tũgekinya mwena wa Kisima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Bũrĩ kaunti-inĩ ya Meru na gũcemania na arangĩri a meharĩrĩria-inĩ mao nĩguo kwambĩrĩria birigiceni mũtitũ-inĩ ũyũ. Tuko na farasi 10 saa hii, lakini wakati tulianzia zilikuwa farasi 7. Kwa hivyo tuliongezewa zingine 3 sababu pia ya numbers ya rangers pia iliongezeka. Edwin Kenyanjui mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Horse Patrol atarĩirie ũhũthĩri wa mbarathi ici wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2013. Nĩrĩo twatuĩkire gũkorwo tũgĩthiĩ bũrũri wa Ethiopia tukĩgĩa na mbarathi ici ciarĩ cia mũtitũ, tũgĩcirehe gũkũ tũgĩambĩrĩria gũcitrain nĩgetha ituĩke gũkorwo ikĩnyitana na andũ. Mbere-inĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ nĩ tondũ mbarathi ya mũtitũ kũmĩtrain nĩgetha ĩtuĩke gũkorwo ĩgĩũka ĩtuĩke nĩ gũkorwo ĩkĩhambwo nĩ mũndũ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. No after ihinda inini nĩ twakorirwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcithomithia na igĩtuĩka gũkorwo ikĩmenyera. Ongereire ũguĩmi na ũthũkangia wa gĩthaka gĩkĩ nĩguo wacũngĩrĩirie gĩkundi kĩa Mount Kenya Trust kũiyũkia ũhũthĩri wa mbarathi na maciaro ma wĩra wacio matingĩhithĩka. Especially mwena ũyũ wa Mount Kenya ũyũ tũrĩ wĩtagwo Kisima nĩ kwarĩ na ũhoro wa andũ gũkorwo magĩthiĩ mũtitũ mũno kũhĩta, nĩ tondũ ũngĩrora ta rĩu andũ arĩa tũteithanagia nao nĩ ta KWS na KFS. Ũgakora kambĩ ĩmwe ya KWS ĩrĩ ta gũkũ, ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ kũndũ ta kilomita 20 kando. No kuma rĩrĩa mbarathi ici ciokire nĩ twatuĩkire gũkorwo tũkĩingĩra mĩtitũ ĩno wega, rĩu andũ magakorwo makĩmenya atĩ nĩ kwĩna andũ mararora mũtitũ mwena ũyũ, na magĩthiĩ mĩena ĩrĩa ĩngĩ tondũ nĩ tũrĩ na timu ingĩ mwena ĩyo, ũgakora nakuo nĩ gwakorwo thigari nacio irĩ mĩena ĩyo. So ũgakora atĩ nĩ twarutire gũkorwo tũkĩnyihia waganu ũyũ kuma ona angĩkorwo tũtikinyĩtie 20%, no njuge at least 30% kuma 80%. Nĩ tondũ okaga ũgakoraga kũu kwĩna mahĩndĩ ma nyamũ, nĩ tondũ ahĩti nĩ mokire, nĩ moragire nyamũ, nĩ mathĩnjire rĩngĩ magatiga mahĩndĩ hau. Ũguo twakoragwo tũkĩrecord cases cia carcasses nyingĩ mũno, nĩ tondũ ona mũhĩti ũyũ to nĩ aramenya ndareka ũrĩa kwagĩrĩire, ũguo aroya wakorwo nĩ magũrũ agathiĩ agatiga mwĩrĩ ũcio ũngĩ. Pius Mutumo ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri makĩria mĩaka 20 agĩtarĩria gĩkeno gĩake nĩ ũhũthĩri wa mbarathi ici. Kwa awali activities na watu poaching ilikuwa juu, hiyo tulikuwa hata kwa mwaka tuna arrest watu kama 10. Sababu hii tumefanya karibu miaka 12 hivi hapa sasa. Kwa hivyo watu wamepungua, kwa saa hii unaweza arrest kama mtu mmoja ama 2 kwa mwaka. We na nake mahũraga birigiceni kona ciothe cia mũtitũ ũyũ gũtigĩrĩra tũrĩa nĩme na guĩmi matinona kanya ga kwananga ũrĩa kwarĩ na hau kabere. Ande tunaweza enda hata karibu kilomita 10, kwa sababu huwa tunabandilisha. Leo tukienda north, tomorrow tunabandilisha, tunaendanga distance kama ya 10 kilometers. Mutuma ahithũrĩtie marĩ wĩra-inĩ makoragwo ũgwati-inĩ wa kũhithũkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka gatagatĩ ka moritũ mangĩ. Ine wakati tuseme tunaenda patrol, unaweza enda upatane na wawindaji ambao wamejihami na mikuki na panga. Kama last month kuna askari wetu mmoja ambaye aliweza kukatwa na muwindaji akatoroka. Challenges zingine, unajua sasa, unaona hii area ni baridi, saa nyingine unaweza enda unyeshewe kwa msitu. Hiyo baridi yote unajivunia kazi yako? Naipenda sana. Hata kama kazi iko na challenges, mimi napenda kazi yangu, na kwa hivyo ndio sababu unaona tumejitolea kabisa kuifanya. Makoragwo magĩciria ithuĩ tũrĩ tourist, ũgakoraga nĩ tũracemania na mĩkora kũu mũtitũ, na rĩrĩa twatuĩka gũkorwo rĩngĩ tũkĩmarĩria kana gũkorwo tũkĩmanyita, magakorwo nginya magĩtũikĩria mabanga, matimũ, na amwe manatuĩka gũkorwo nginya makĩhũthĩra bunduki. No Ngai nĩ mwega nĩ tondũ mahinda macio mothe gũtirĩ ona ũmwe witũ ũrĩ wakorwo akĩehererwo nĩ muoyo wake. No na thengia wa moritũ maya arangĩri aya moigĩte nĩ metĩagĩra wĩra wao. Nĩ tũkoragwo nginya tũgĩthomithia communities nĩgetha matuĩke gũkorwo makĩmenya bata wa mĩtitũ, nĩ tondũ meciragia atĩ mũtitũ ũrĩ harĩa, ũguo mũndũ aga mbeca nĩ ekũingĩra ateme mũtĩ. No nĩ twakorirwo tũkĩambĩrĩria gũkorwo tũkĩmathomithia, tũkamera mĩtĩ ĩno bata wayo,
nyamu ici bata wacio na wakorwo ni mai ni tondu riu tumeraga mwatema miti gutigũkorwo na njũĩ ũguo njũĩ ici cioma ona kwanyu kũrĩa mĩciĩ-inĩ kũrĩa mũrarĩma mũtirĩonaga irio. Ũhũthĩri wa mbarathi nĩ njĩra ĩmwe ĩteithĩrĩria arangĩri a mũtitũ ũyũ wa Mount Kenya kũhũrana na ũthũkangia waguo oro ũndũ ũmwe na ũguĩmi. Ngĩribotera Kameme TV kuma Bũrĩ, kaunti ya Meru, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.